Ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, mũkawa ũyũ wa Bantu kaunti-inĩ ya Nyeri ũngĩrĩ na ageni aingĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩtingĩragereka kumana na mũhatĩkano wa ageni arĩa maumĩte ituri itiganĩte cia bũrũri wa Kenya, mũno kuma mĩciĩ mĩnene na nginya mabũrũri ma nanja. Maũndũ merĩ nĩmo mathũkĩtie biacara cia mĩkawa bũrũri-inĩ. Wa mbere nĩ wagi wa mbeca cia gwĩkenia thutha wa biacara nyingĩ kũhagũrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na guoya wa mũingĩ gũcemania kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ. Gũtikoretwo na ageni a kũigana kũiga mũciĩ ũyũ ũrĩa ũngĩkorwo warĩ mĩaka ĩyo ya hau kabere. Ndingĩ compare rĩu mwaka ũyũ na mĩaka ya hau kabere, ũkona tũrarĩ na ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ, no rĩu kwa ũteithio wa Ngai nĩ tũrona maũndũ marathiĩ mokĩrĩte. Kuma rĩrĩa lockdown cieheririo, ageni nĩ mokĩte onakorwo matigĩũkĩte na ũingĩ ũguo. Tũtiramenya kana nĩ ũrĩa groups cierirwo andũ matigagĩkorwo magĩcokanĩrĩra mũno, kana nĩkĩ gĩakĩrehire thĩna. Wĩra nĩ affectĩtwo mũno tondũ nĩ twa expectaga tũgĩkorwo na more groups iria igũka rĩngĩ ta team buildings ona rĩngĩ ta conferences nĩgetha mahote gwĩka maũndũ mau, no nĩ twa affectĩtwo mũno. I think issue ĩno ya corona nĩ hutĩtie andũ aingĩ na ĩgatũma most of the businesses ituĩke affected. Ona thutha wa gwĩkĩra ceceni cia gwĩthamba moko, gũthima ageni ũrugarĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuonia agendi atĩ nĩ agitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19, andũ aingĩ matinathiĩ gũcera mĩkawa-inĩ, ona kũrĩa maramenya no mamũkĩre gĩthomo na ũũgĩ wa maũndũ matiganĩte. Haha hakuhĩ na ithuĩ, hatarĩ hanene na ithuĩ, nĩ kũrĩ cave ciatũmagĩrwo nĩ Mau. Cave icio ciĩtagwo the Mau caves, na cave icio cirĩ ngumo na nĩ ikoragwo ikĩgucĩrĩria ageni a mĩthemba yothe a gũkũ bũrũri-inĩ na kuma Rũraya gũthiĩ kuona na gũthikĩrĩria history ya maũndũ ma Mau. Mũkawa wa Aberdare Resort ona kuo nĩ kũmagaru, arugi na aruti wĩra makĩaga ageni a gũtungatĩra. Rĩrĩa mĩkawa ta ĩno yaga ageni, ũrũgamĩrĩri wayo ndũkoragwo na wa gwĩka tiga kũbuta aruti wĩra amwe mawĩra tondũ gũtirĩ na mbeca cia kũrĩha mĩcara yao. Tuna bookings no ndũngĩcompare tuna nginya nyũmba cia gũkomwo nacio citirĩ na ageni aingĩ ta ũrĩa twarĩ nacio, tũtingĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ. Tondũ nona nginya andũ matirenda kumaga ũrĩa maumaga ta Nairobi magoka gĩcagi-inĩ, andũ marenda marĩre thigũkũ kũrĩa marĩ. Rũhonge rwa mĩkawa nĩ rũgũthĩtwo igũtha inene thĩinĩ wa thĩ, na ataaramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri marauga rũkũbatara mĩaka ĩtanyihĩire 3 gũcoka harĩa rwarĩ.